Nairobi Arboretum nĩkuo minista wa marĩa matũrigicĩirie atongoretie a Kenya mũthĩ-inĩ wa ũhandi wa mĩtĩ kũrĩa arutĩte mũkana mũrũrũ kũrĩ arĩa makoretwo makĩerekeria gĩko rũĩ-inĩ rwa Nairobi. In another 18 months, Nairobi River should be a river, not a sewage. We have put on notice the polluters of Nairobi River, industries, factories, slaughterhouses, Nairobi Water and Sewer Company, Athi Water and Sewer Company. Augĩte thirikari nĩ kwandĩka andũ 20,000 arĩa wĩra wao ũgũkorwo arĩ gũtheria rũĩ rwa Nairobi. Wiki 2 iliyopita tulianzisha huko Kariobangi na Mheshimiwa Rais. We want to engage over 20,000 young people solely to clean Nairobi River. What you see behind me here is not a river. Oho augĩte ena mũbango wa kũrehe watho wa kũrehe mĩthemba ĩtiganĩte ya maratathi itemi-inĩ rĩa kũgayũkania mĩthemba ĩtiganĩte ya gĩko handũ ha gũteagwo gĩ gĩothe hamwe. Those who dump will collect garbage. And I want to say it here today. Next week I'm going to gazette the color coding of the garbage that you are found in your houses. Every homestead must have, every facility must have different garbage bins for different waste, whether it's organic, dry or wet. Thutha wa mĩhang'o ĩno Duale acokete kũnyitanĩra na mũtumia wa President Rachel Ruto igongona-inĩ rĩa gũtuga arutwo a mathukuru ma mũthingi kũrĩ arutwo arĩa makoretwo merutĩire hoka nĩ ũhandi wa mĩtĩ na kũhunjia bata wa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. The winners we will be awarding today are confirmation that if we give children a chance, we will get better results for our community and nation. In this first year, the awards attracted participation from over 1,000 schools across Kenya. Going ahead, we want to exponentially grow the number of schools and learners engaged. Mũthĩ wa marĩa matũrigicĩirie hau kabere wetagwo Moi Day mbere ya ũtuĩtwe Utamaduni Day rĩu ũkĩigwo keheri akenya mahotage kũrũmbũiya marĩa matũrigicĩirie. Mambura ma mũthĩ wa marĩa matũrigicĩirie makĩrĩka guothe bũrũri-inĩ akenya morĩtio mathingate ũtheru wa njũĩ na kũrĩa maikaraga na ũhandi wa mĩtĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Arboretum Nairobi, njĩtagwo Njenga Wambui.